gakunyita ugeni muno tabarĩra-inĩ ya Kwibanga haria tunyihagia nawe hwaĩ na ngagikena muno ati ni ukoretwo hiyo ri na kiumia kĩega na gĩkĩoka ati kwanyu kũrĩ thayũ ine gukoretwo ukina maundu maingĩ muno nie gwitũ kwĩ thayũ na Ngai witũ ni agĩtwĩkĩte wega nginya agĩtũrathima na mbura na tabarĩra ya Kwibanga ni yaku we mwene na ngagĩkwĩra ati muthenya wa umuthi tugukorwo twina maundu maingĩ muno maria tukuharĩrĩirie na thĩinĩ wa studio ndina Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari na show ya umuthi turarĩria ũhoro wa maundu megie muhĩtwa ũrĩa tũrĩaga hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ kũhikania ati nĩ ndĩrĩkũroraga na ndĩrĩkwendaga hĩndĩ ya ndwari hĩndĩ ya gĩkeno hĩndĩ ya maundu marĩa mothe mangĩũka mũtũrĩre-inĩ nĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrerorera session ya Kameme TV ũrĩ Kenya na thĩ cia nja kũnyita ũgeni Ngai kwamũkĩra twambanĩrĩrie wega na tũgĩtwarithanio wega ngagĩkwamũkĩra ngĩkũmenyithania hamwe na ageni itũ arĩa marĩ thĩinĩ wa studio Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari, karibuni sana. Asante. Manyari kuhana atia? Kweta wanja. Heri. Yorathuranire? He. Reke ngwire. Ona rangi ũrĩa ho. Ya kiara kĩrĩ ona kĩrĩ. Nĩ tondũ ĩyo nĩ my constitutional right. Na kĩrĩkanĩro gĩkanjatha njĩke ũguo. Nĩguo. Thurane. Njonjo. Ndĩramenya mwena ũrĩa ũkĩrĩ Pastor Jane. Na nĩ hodi. Ndathuranire andũ metoro. Na matigire toro ngĩthi gũthurana. Tondũ ndiendaga gũkĩa ũndũ gũtuĩke atĩ nĩ gwatiga gũthurana. Itaikĩtio wakwa. Nĩ wa bata mũno ningĩ nĩ gũkĩathĩkĩra watho wa Ngai na wa gũkũ thĩ. Pastor Julius. Ndina kaũru. Ngai nĩ atũhete thayũ mũingĩ. Nĩguo. Na nĩ twarĩkie na ndeto ĩyo na twakĩmenya rĩu hau hangĩ nĩ mahoya. Ndũkĩrĩkia kũgeithia mwĩroreri rĩu. Mahoya kweli mahoya no nginya andũ mahoye bũrũri ũyũ nĩgetha mahoya tũthiĩ na mbere na kũhoya. Harĩa tũtigarĩtie tũkĩhatũke. Hoke wega. Kuga Ngai amũrathime mũno athikĩrĩrie twa Kameme. Na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩroreire tabarĩra ĩno nĩ tũĩ nĩ ũgũteithĩka. Nĩguo. Pastor Jane ona tanakĩigua wageithia. Ndikũmageithia. Waria ũhoro wa gũkĩra tene gũgũ. Ndageithia athikĩrĩria itũ o harĩa mũrĩ na nĩ tũmwendete tũkaga twendaga kũrũgamia mĩciĩ na ihoya ritũ nĩ atĩ tukiuma haha o hwainĩ hakorwo hena mũndũ ũraiga kũna mũciĩ wakwa no wakĩtwo kana he kaũndũ ndathoma itaroĩ koguo twamũgeithia mũno. Manyari, waria ciaku rai ndweke tũigue ngoro yaku ũrĩ hana. Hau nĩho hararĩ ha mbere tondũ gũtirĩ tũtingĩũka haha gũtara mĩciĩ bũrũri wĩna thĩna na kwĩragwo ngarari ininagwo nĩ gũcuka mĩtĩ na koguo mwĩroreri wa Kameme TV ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia ngeithi cia Mwathani na ũikare hau ũguo tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩrĩtwo ngoro-inĩ citũ nĩ Mwathani tukunegereria kikaro hau. Yona mwihoko wakwa nĩ atĩ he mũirĩtu ũhũraga thimũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twacamania haha etagwo Catherine Njũgũna wa kũrĩa Kawangware ndĩretĩkia arĩ sawa na andũ a Kawangware makĩichonjo niĩ njĩtagwo mũthoni wa Gacuri na niĩ ndĩ mwega Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega mũno na bũrũri ũyũ na mũthenya wa mũthĩ toguo ndagĩkorwo ndĩkĩgwetete tũgũkorwo tũkĩrora Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari ũhoro wa twarĩ nawe Sunday na ndagĩtarĩ haha na tũkĩrora rĩrĩa mũrimũ woka thĩinĩ wa mũciĩ na mũno tondũ mweri wa October kana wa 10 ukoragwo wĩ mweri ũrĩa wa cancer wa breast cancer month na rĩu tuthiĩte ũguo tũkĩenda gũtara andũ mĩciĩ rĩu tweherere cancer tũkĩhaya mũrimũ rĩrĩa mũndũ arwara Manyari na Pastor Julius mwendwa waku nĩ arwara kana mũndũ wanyu nĩ arwara mwaguo nĩ gũikara nake na njĩra hana atĩa na mũno tũgĩũka harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa pastor wĩhĩtithagia mwanake na mũirĩtu ũrĩa marahikania kũrĩa kanitha-inĩ atĩ ndwari ĩngĩgoka na mũrimũ ũngĩgoka na mathĩna mangĩgoka tũgaikara atĩa na andũ aingĩ nyonaga matiganagĩra gĩtiribu kĩrĩa gwagĩthũka na gwakĩanja haha harĩ we pastor nĩgetha ũtarĩrie andũ mamenye atĩrĩrĩ mwĩhĩtwa ũcio mũno tũkĩanjĩria gũkoragwo ũkiuga atĩa hĩndĩ ya ndwari waguo nĩ gũikara atĩa na mwendwa waku hĩndĩ ĩyo kwagĩa na ndwari mũciĩ. Kenjuge gũtikĩrwo kĩa bata ta mwĩhĩtwa na ũndũ ũcio nĩkĩo wonaga ona o kuma tene ũhoro wa kwĩhĩta nĩ ũndũ woyagwo na ũndũ mũritũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua itua atĩ nĩ athiĩ kũhika kana nĩ athiĩ kũhikania no mũhaka wakorwo ũrorete kabere ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwĩnake rĩ number 1 no agakũra koguo no menya andũ aingĩ matihotaga kũrora kaũndũ kau matiroraga mũno atĩ mũndũ akorwo gũtarĩ na thikũ ici kwĩna application iragĩkwo kũguo no ũkĩhũra hitagwo face apps no ũkĩhũre ũkerora ũkamenya ũrĩa ũgakorwo hiana wĩ mũkũrũ rĩu andũ aingĩ matihotaga kũrora maũndũ macio makabanga makamenya atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũyũ mũndũ number 1 nĩ agakũra mũndũ ũyũ no ũkorwo hena possibility o ũrĩa arathiĩ ũkoraga no haingĩre kamũrimũ kana hakorwo na challenge ĩngĩ ũkaigua no ũkorwo mũthuri nĩ aremwo nĩ mawĩra mamwe na
undu ucio uria njugaga challenge iria nene muno na uria ngiuga kwi mundu wothe uthikireirie kindu kia mbere mundu abatie gukorwo akiuria hindi uraingira thiini wa kihiko kiu ri uraingira niguo uture thiini wa kihiko kana thina wone kana ume tondu mwihitwa wa kihiko hiana tiriri nta kuingira ndege ya yombuka ndungimira gatagati na koguo ungimira gatagati ri no kuire na uguo niguo andu ingi matamenyaga yes no tigane na mundu ucio gatagati-ini no he maundu maingi muno meguthuka thiini wa muturire waku no uguo niguo muhitwo uhiana na mundu niabatie gukorwo agiciria muno akiingira thiini wa kihiko ugakorwo wiciritie kana wiredi kihitwo mahitwa teo na wiredi gwikana mundu waku kungigoka ona ukona challenge mahoya maitu ni atiriri gutigakorwo kwina challenge ta icio no rimwe ni ciukaga no ciukari no mwaka ukorwo wiharirie thiini wa meciria tondu kwaga kuoya undu ucio wi serious then ni hotaga guthukia maundu maingi muno na toma mundu ucio ona maku we wahota kuona maisha maku mathi na mbere na wega no he maundu maingi muno wathukania niguo ndenda Pastor Jane ndenda scenario atiriri riu reke ndimuhuthire tondu Pastor Jane na Pastor Julius ni kindu kimwe he mirimu irehagwo thiini wa kihiko ikarehwo ri undu wa mawihia ma mundu umwe wanyu angikodi kana mundu umwe wa kapo angikoti mwihokeku ndageria kurora scenario muthuri ni arehe murimu mucii na mutumia uyu ni efoso no kurora muthuri ucio na cases icio ciikuo tondu ona tugithianga uguo ni tuko tukiaria na case imwe thiini wa studio tuko tukiigua wira wao na kugo passage ntageria gututariria atiriri uguikara na mundu uyu ate muthuri uyu warwaria na niwe warehe murimu thiini wa mucii na bemwe iteka Ngai akuhe neema ya kwamba we mwenyewe kuhonio uhoro wa marakara toniramenye yo ari mwega ari mwihokeku uno wakwehera murimu atumia ingi meka maundu matiganite no kaingi atumia ni ukura metha no atumia mwe mamba kurakara marakaga makamahe mataro ni ona marakaga no mataraga mundu akaigua ni ureke ndikanie na akiona ndi kwenda horo wake no ninge ikaikarari marakaga marikirari mundu ukamucokerera noguo niguo andu othe mahanaga mundu othe amba ku deal na marakara ko ni kiuga atiriri nwega mundu onoria hihi urehete murimu uyu ri ndakorie niki wande na bemwe ne abe amenye psychologically first effect iko anger ukaigua mundu nwe wathukiria muturire no after that kuligana na urio kumwariria ri akatuika runoke atuika kunyitanira nawe no agugutungata no aguguteithia angiona ni uherete kia gituma mundu arekereirio ri ni mundu gukwati ona thutha kurehe murimu uyu ri nduri na kunyihia thiini waku kana kuhera mundu ne akionaga atiriri ni urandeheire thina nuna turi ho na nduru gageria kunyihia na uge ni sorry ukona gumushishio no haraga na view no mundu ndi ciothe angihera na ige ni sorry neibure na rie oma tondu gutiri mundu thini ni ukona atumia mutumia na kona thamire ngia na hau uguo na gucia no Ngai umwagagiria akamenya mundu maikirira muthuri akimwenia kogu akenaga na kaigana hindi gerwo ma ingira mundu situation ito atire mwirema muyo niguo gutari hau ohaniri no ingiraga na hau akanjia kwota kuga atiriri nigo gutungatira ironda ciaku manyari ndakirora mundu ni oka ni arehe murimu na gikundu riri twariega muno no ni uhuthagirwo ni gonorrhea thiini wa yani affectaga ciega cia thiri cia mundu na ngake imagine atiriri murimu ucio ni uramenyeka umanaga na gwika atia na niwe kora muthuri enaguo mucii kana mutumia enaguo nduguthie mundu utangigika ati we andu agura wahona ahana atia uhoro ucio wakuohanira ni wamea mundu niwe uthiete arabu agiko hari ona uguo passage no iga hena anga tondu wa mbere ni uranyita ukaririkana ati niwe thahoma ni kuriro mundu iragirwo no gahorwo ni ruhuho ko ningi ni ndari ni irio muturo rakireire wagithukirwo ni nda ni rakimenya ni indo ta icio riu okorwo ni tatete na si namenyeka ni bango ragutemire no riu undu aigua uyu unyithite ciiga cia thiri ko ni kuga ona kuingirira kwa ndeto yaingiririo kundu kuriku ukuguo angegoka tondu koiga angigathie niguo anyite murimu ri ni kwagereire
niguo athecwo nĩ mũigua ũyũ rĩ kagereire njĩra ĩno maita maigana rĩu mũthuri ũyũ nĩekwamba kũnyita mwaki kana rĩngĩ mũthuri nĩekwamba kũnyita mwaki no ona mbe njuge oro hau hena mĩrimũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩgĩũkaga o ĩyo ya ciĩga icio cia thiri bacterial infections nĩciũkaga rĩngĩ mũndũ no athiĩ rĩngĩ kĩoro amĩinjũkĩrwo rĩngĩ nĩ maĩ but that is maybe like 1%. Icio ingĩ nĩ cia kũgera njĩra ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ ngiuga nĩ atĩ tondũ nĩwarĩire mwĩhĩtwa ũkiuga atĩ kwĩ ũru na kwĩ wega warĩkia kũrakara na mũndũ agĩkorwo nĩ egũcoka rĩu ningĩ akĩnyihe akiuga niĩ nĩ ndaterethire ngĩkĩgwa magerio-inĩ ahane ena repentance ĩtondũ nĩ mwakĩte tũtikuga mũndũ ũcio atĩ ningĩ mũgĩtigane no akorwo nĩ erirĩte mũndũ nĩ atungatwo na acoke no nyende acarĩrio mũndũ wa counseling maikario thĩ marĩ erĩ marĩrio tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo rĩngĩ ona mũndũ ũyũ either mũtumia kana mũndũrũme erĩ oimĩte kĩhiko-inĩ agatua matanja ya kĩhiko nĩguo kwĩragwo na njĩra ya gĩtĩo rĩu atuĩte macio nĩ tondũ wa kĩ rĩngĩ mũciĩ nĩ gũkoretwo rĩngĩ mama rĩngĩ kwĩna issues mabe ma deal na the root cause ya ndeto ĩno ĩtũmĩte mũndũ ũyũ agere kawaru kumanagia na hau ũguo rĩu bas moke rĩu magĩakĩte mũciĩ no ndũrĩkĩenda kuga nĩ atĩ tondũ marĩire mwĩhĩtwa rĩu nĩ akĩnyitĩrĩre mũndũ wake andũ maratũra na bitterness Pastor Julius andũ maratũra na bitterness ya hihi nduoĩ mũrimũ tondũ nĩ ũgoka mũciĩ na Pastor no nyende ũtũtari tarĩu hihi nĩ ndahika kana mũndũ nĩ ahika na nĩ agĩa mwana ũtarĩ mũkinyanĩru kana mwana nĩ onja rĩu ũcio no mũrimũ naguo thĩinĩ wa mũciĩ nigetha tuikare na gũkũ tuikare wega na tuikare na thanu haingĩraga blames mũrimũ ũyũ ndwarĩ gwitũ na I have a personal issue onanie kwoguo nĩ njũĩ atĩ nĩ kũgĩaga na maũndũ ta macio kaiga atĩ mũrimũ ũyũ ndwarĩ kwa gwitũ ũgaikara na blames ũkaga gwĩtĩkĩra mwana nĩ oka na mũrimũ ũyũ tũgũikara naguo ũngĩenda kwarĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩna situation ta icio atĩa kĩnjuge ũndũ ũcio ndũkorwo mũhũthũ tondu kindu kia mbere mundu ambaga kurora mwena oguo raiga mwena wao akona kweli gwitu gutie kwagia na challenge teno na maita maingi especially athuri kiria mekaga wahota kuona muthuri atigana na mutumia tocio kana ukaigua onokorwo nĩ mutumia ucio akanjiria kuma nja na gutire kindu kiuruta hindi iria we muĩ ati ti ati ni muthite he mundu umite nja especially no mwana woka uhiana uguo tondu he ona ungiona kiugo kia Ngai ri giko na njira ithatu wahota kuona he murimu ungiuka tondu wa mehia he murimu ungiuka ni undu wa mundu gukorwo atekwota kwimenya no ko mirire miyuru na maundu ta macio na he murimu ungiuka toria urengitete Ngai ore Jesu oritio koria atiriri murimu uyu umanite kwi aciari ni mehia ma aciari kana niki nake akiuga ati ni undu wa Ngai eyonithie hinya wake koguo he maundu mangi ukathini wa mucii makwona ni hinya wa Ngai na riu ungiaga gukorwo wi mundu mwikindiriku thini wa meciria urore atumenye atiriri mutumia uyu ni waku tondu maita maingi ni atumia matigagwo mutumia uyu ni waku na nima ona angikorwo umite thini wa mwena wao ri tiwe wacagurire ati gugathi uguo koguo mundu ni abatie gukorwo agikira o mundu akiyuria atiriri ko ni we wari haru ta hau uguo ri ko ni we waciaritwo uguo ri nyangiendire baito wao atigwo ni ithe wao ndangiendire koguo no magatwikire thini wa ngoro citu ciothe wendo na wicirie uhoro wa mundu ucio ungi uria aragerera na uria maundu macio agikwa kuite na hinya Pastor Jeni ugiuga ati haha mwana uyu ni muonju ne mucina ni wanyunywe na be mũingiuga he maũndũ mamwe mabataraga na andũ makona counselor tondũ matiratanyĩte matireharĩirie matireciirĩtie ũndũ ta ũcio no ũke nĩ ũkona maũndũ matiganĩte andũ amwe makĩgai nĩ ndĩraigua thoni gwĩtanio na mwana ta ũyũ especially athuri reke njuge nĩ athuri mũno nĩ gũkaga Ibrahim gũkorwo na thĩna ũcio ti gwa Sara tondũ gwa Sara o kĩrĩa Ngai amahe nĩ tũhotaga kũrera no ũkona mũndũ akaiga ona andũ aitũ maroiga hihi nĩ ũraimĩte nja ya kĩhiko ndĩtũcienjia gũtambanio rĩ ũgakoraga hihi angĩ makiuga ũũ nĩ thahu ke wehĩtie kũ maũndũ maingĩ matiganĩte nĩ wega namba ĩmwe andũ mambe mathi counseling nĩguo mabundithio gwĩtĩkĩra kĩrĩa kĩa makora
na ningĩona nĩguo mamenye atĩrĩrĩ atĩ ndeto ici nyingĩ ici tũtindaga tũkĩta maũndũ maritũ rĩ imwe nĩ cikoragwo na suluhisho mundu na ngithio ne ndagĩtarĩ kana ũthiĩ therapy rĩ mũno ũcio no ateithĩke andũ aingĩ matũrame na mathĩna tondũ matithiaga kuona gwa therapy mĩgainĩ kĩrumi nĩ kanua koru nĩ matamoru mang'ania nĩkĩo magabatara mũndũ agathi counseling mũndũ akonio atĩrĩ mũndũ ũyũ ũngĩmũteithia atĩa tondũ mwana ũyũ no mwana tondũ ũngĩ nĩkwenda kũgĩa na bonding nĩkwenda gũtuĩka nĩ maganyitane magwata ũndũ ũmwe na ithe ona nyina ithe agakĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo wĩra waku haha ũyũ nĩguo ũrĩconnectaga na mwana ũyũ nyina nake akerwo ũyũ nĩguo ũrĩconnectaga na mwana ũyũ nĩguo mwana ũyũ eigue mwana tarĩ angĩ na iheo iria Ngai amwĩkĩrĩte thĩinĩ wake rĩ igatuĩka cia kũgacĩra ngaiga ũcio kũ ũndũ wa kũrehe andũ hamwe he ũndũ waiga pastor waiga atĩrĩ he ndwari ciũkaga wa gweta handũ kĩrumi thĩinĩ wa mũciĩ tũngĩenjera tũmenye kĩrumi gĩkwanyu kana gĩkwa mũthuri na mũrimũ wĩkuo rĩ how we supposed to know wamenya no already nĩ kwĩna wonje maguo nĩ gũikara atĩa no warĩ mũrume ni njĩtĩkĩtie atĩreke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai nĩakiugĩte ngakinyĩria ciana irumi cienjia rũciũ kana na gwa gatano nyambe njuge atĩrĩrĩ he handũ hakinyaga ona nĩ tũgĩtue for sure ni wakĩmenya kate guka nyu nĩ oraganire na gũgĩtigwo kĩrumi kana gĩthekera kĩonje na gũgĩtigwo kĩrumi na nĩma nĩ gĩagĩgũkora ta rũciũ gwa kana gwa gatatũ he handũ hakinyaga na niĩ nĩ ingiuga mũno ahonokie tũgĩũko tũkĩmenya tũrĩ akũre kuma kwĩ irumi no nĩ ingiuga atĩrĩrĩ hangĩkorwo nĩ hau rĩ wĩrire na mweherie ũhoro wa blame tondũ nĩ ninaga andũ ũngĩtinda gĩkũrĩrĩ gĩthakame ya kwanyu nĩ gũcoka kwanyu nĩ atumia ingĩ mũno mana twandĩkia makaya nĩ ndaingatire mũthuri tondũ mwana agaciarirwo hana ũũ kana athuri makaima mathi kũhika matithia kũhika nĩ mathia kũhika kũrĩa gũtaraciarwo twana tũ kũrĩa gũtagaciarwo twana tũ na matimenyaga atĩ nĩ Ngai ũheanaga na no Ngai wĩiyeraga o magathia makahika ũkona mũthuri ũcio kũrĩa ahikire nĩ igirwo tondũ matiendaga kwanjia foundation menda kwa mũndũ wĩyakĩte muthuri to ũcio ndakwena batate na gũikana mũciĩ ekwanjia gwaka ndaipa endaga gũthi kwa mũndũ wĩyakĩte nake ngoma akamũrehe ona ihenya ũcio ingiuga atĩrĩrĩ marĩkie raũndi icio ciothe acoka kwa mũtumia ũyũ arĩkia kũhika tondũ akaingatwo rĩ acoka kwa mũtumia ũyũ andũ nĩ manyitanire hamwe meiga ningĩ kũgĩra kwanyu rĩ nini ingĩgĩo nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ kwĩ irumi gwĩ kanua koru kwĩ rũhuho na rĩu tondũ endwo ekire party yaku rĩ kĩrĩa tũkoreke tũihũranire hamwe tũikaranie ũguo kũrĩ nĩ tũihũranire manyarĩ ndakĩrora kana ka mbere nĩ kagĩa thĩna ũcio na ndaigua pastor agweta atĩ athuri nĩo magomeirwo nĩ gathĩna kau gakũrega ku accept ũrĩa gwathiĩ na wakerĩ nĩ oka na nĩ agĩa wathe kana mũthuri nĩ agĩa wathe mũthuri ena andũ atatũ nyũmba mena wathe ũndũ ũcio mũthuri ũcio ũmenya nĩ mũndũ ũcio ũrathiĩ na wehorera ũguo nĩ mũndũ na he kĩũndũ kĩngĩhanĩka ũkamba ũkamaka na mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa gĩrĩu nĩ gwĩkwo nĩ ekwendwo ũteithio ambe ekwo counseling ambe eretherwo atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ ambe accept onake nĩ part ya ndeto ĩrĩkũ tondũ mwana aciaragwo nĩ tondũ wa mũthuri na mũtumia gwĩka atĩa kuona koguo nake na part a play it and it has happened so you first of all ambe umweke counseling ambe atuĩke kwa accept atĩ ciana ici nĩ Ngai ũmahete na mahete Ngai no akorwo na ũndũ arenda kũmabundithia kana nĩ arenda gũkegocithia ũndũ ũcio ũngĩ ũguo pastor Jane oiga ũhoro wĩgiĩ agĩkorwo nĩ hana kĩrumi nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcoka mbara nginyo tondũ Ngai nĩ akoragwo arehete kaũndũ kagĩwa gũtũma ũmenye ũngĩthiĩ ũrangie tondũ kwĩragwo andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ ũmenyo no menya nĩ kũũria mũndũ ũragia thiĩ thĩinĩ rĩu wa family mũthiĩ mũũrie mweke investigation nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na mũngĩcoka mũmenye he kaũndũ gathire na mbere rĩ no mũcorrect ũndũ ũcio no mũcorrect na njĩra ya mũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai you go and correct kaũndũ kau nĩ gũthiaga ũgathiĩ ũkaruta a sacrifice before the altar mũgathiĩ mũkahoerwo na gũtirĩ kĩrumi Ngai atangĩbunja na no ũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba andũ acio marĩrio
ambe etikire hena thina na thina oti wa mutumia na ndagwo nĩ kũhikania rĩngĩ na thina oti wa mutumia kana kũhika na ndakambe kũra ndakambe gũthiĩ ambe aikare adini na thina ũrĩkũ na thina ũyũ nĩ kũrĩ angĩ makinyitagwo nĩ kaũndũ ga gũkiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ gũkũ rĩ thaburia ĩno nĩyo ĩracuria irio ĩno taitangĩthiĩ njarie ĩngĩ nduge ne tũrore kana ĩno ndĩgũgĩcuria no wathurĩte ĩcuragia no wathurĩte rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ handũ ha ambe athiĩ acarie thaburia ĩyo ĩngĩ ambe andiru na kĩ ĩyo yake neno ya gũkũ gwake rĩu koguo marĩkia gwĩka ũguo ona Ngai no acoke wone rĩu ningĩ amanengera kana kangĩ kega ona kau agakaringira kĩama ona tũu ũguo reke ngwĩre nĩ twana tũu nĩ tũkaga Ngai no ahũthĩre mwana ũcio gũtuĩke ona nĩwe ũgatuĩka njĩra ya andũ aya tau he mũndũ ndĩronire thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo kũrathuranaguo arandĩkaga na moko na kũgũrũ arekĩra na kwandĩka na araihũria na arekĩra nyamũ ĩyo yake ballot box-inĩ nĩ mwanake na nguona mwanake ũcio kũringana na ũrĩa trendete Ngai ahota kũmwambararia kaũndũ kau arekire na rĩu ũgacoka rĩu kuona aciari maki-identify na mwana ũyũ thutha-inĩ atĩ nĩ my son nginya rĩngĩ ona okorwo ithe nĩ orĩte ndamuonirie kwandĩkana kũgũrũ nĩ niĩ ndamuonire na rĩngĩ nĩ orĩte no rĩu nĩwona Ngai nĩ egũcoka tondũ niĩ I'm very sure mwanake ũcio nĩ tũkũmwetha na andũ aingĩ nĩ moĩ kũmwetha tondũ nĩ arekire kĩndũ gĩa bata mũno heana andũ mararĩ na moko merĩ no matinathurana no nĩ arathire arathurana na ndĩronire ahũrĩrwo rũhĩ nginya nĩ maabitha a borithi nĩ gĩko kĩega ndũkuona mwanake ũcio aya gũkaruta mbĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũcio katiguo pastor so ũndũ ũrĩa niĩ ngĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ agĩe na ũngai amenye atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ maũndũ mothe ti mamwe na mamwe mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai amen kiu nĩ kĩgima ndĩrenda tũrore rĩu ndwari ya mũtumia na nĩ mũtumia arwarĩte mũciĩ Pastor Julius ta rĩu ũkona Pastor Jane arĩa kahoma na nĩ ikara hau thikũ ĩmwe kana igĩrĩ mũciĩ ũcio andũ nĩ marwaraga tondũ nyonaga ta duties nyingĩ irĩ cia mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ no ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa mũciĩ mũtumia rĩu nĩ mũrwaru ndarĩrora ciana ndarĩrora mũthuri ndarĩrora maũndũ ma kũunja gũgĩtheria reke tũrore situation na tũmĩ address kwa ndagĩka cigana ũna ndwari ya mũtumia ĩngĩũka mũciĩ twaguo nĩ gũikara atĩa na ndwari ĩno ndwari ya mũtumia ũguo ũraiga ti nyamũ hũthũ tondũ mũtumia nĩ akoragwo ona kiugo kĩa Ngai kiuga mũciĩ mwega akagwo nĩ mũtumia koguo nĩ akoragwo na role nene mũno ya gũplay thĩinĩ wa mũciĩ ũcio no twanona ũguo tũiga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkoraga mũndũ ũtarĩ wekĩka kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrora wega through na nĩkĩo kuona ta rĩu ona korwo mĩrimũ yoka ta rĩu ona korwo nĩ tuge nĩ mũkingo okorwo nĩ cancer hena groups ikoragwo iformetwo support groups na wonaga andũ aingĩ mathiaga kũguo makagĩa hinya ũkaigua tondũ nĩ maigua story ya mũndũ ũmwe akaigua niĩ ngereire ũguo na mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa ngereire ona na mũtumia wakwa o mũndũ ũcio ahoka kuona atĩ tuge ũndũ ũyũ no ũhoteke kũngĩgĩa kĩndũ kĩa mbere mũno kũngĩgĩa na mũrimũ ta ũcio mũthuri kĩndũ kĩa mbere abatĩre gũkorwo agĩceka nĩ support group tondũ support group nĩ iteithagĩrĩria mũno kũhota gwĩkĩra mũndũ ũcio hinya ũndũ wa kerĩ ngaigua atĩrĩrĩ kiuria gĩkĩ na nĩkĩo Jesũ aigaga atĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete kuga atĩ we ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ nĩwe wĩna mũrimũ ũcio no wende mũtumia waku aige rĩu ũkũringana na wenda na ũrwarĩte rĩ nĩ ndagũtiga no ũigua ũkenete koguo no mwaka wĩcirie ũhoro wa mũndũ nĩ ndikanaga MP ũmwe wa na gũkũ nĩ mwena wa Nyeri mũtumia wake arĩ Nairobi hospital arĩ na coma for a very long time na mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agaga gũthiĩ thibitarĩ yake ukona ni yashughulika na family yake na yari miaka mingi kaguo atire no mwaka wikire hinya tondu undu ucio oguo nyare kuite gutiri undu Ngai arehaga utathimetwo na Ngai akamenya atiriri ati undu ucio no uhote gukuika no ungithikiriria andu urithikagiririo kaigua ai ha ndingihota ukaimania ni wona thini wa muci ucio uri ngiuga caria support group number 2 irikira thini wa mahoya tondu wahota kuma muthenya uri waiga ni wanoga ucoke wigete mutumia ni arahonire ira giconogo kiu uguo ri yuko gikingi na ingi matiganagia atumia thibitari niguo hayo na makaga kumaroaga wacoka riu uiguage riu ri undu ucio ni uragarurukire na utige giconogo ta kiria kire tondu Ngai no umenya muturiro wa mundu
he undu njui uhoro wa close to family kwa mutumia ari na koma no muthuri ucio gucurika kuria acurika ukona eventually mutumia ucio ahona ona muthuri to ucio akaheka giteo kinene muno ti ahuthu he muthuri wothe ni ngwitikira ti ahuthu no ngaiga atiriri mundu ni abatie gukorwo akihe hinya tondu maundu macio matikoraga nyamo makoraga andu niguo Pastor Jane mwanake ni mwahikania na muikara mwaka umwe mwike hiko-ini kana muikara miaka igana ona hihi mutikarite muno na mutumia ni arwara riwiri andu matikaga ni gutigana kana mutumia agacokio kwao in the name of mamu wao no ungehota kurora niguo no ungehota kumurora micite iragira maundu ta macio ungehota gutwira atia na mbe muigera kumera atiriri oguo pastor oguo manyaregi gweta oguo tugite mtume oguo nyari kugite atiriri ati maundu maya ri makoraga ki maundu maya mekikari meka either Ngai egocithie kana Ngai akionekana njira yake ingiuga ona ndorire toko ya kwigocithia kwa Jehova na nĩ ingiuga ati Ngai ndendete ndwari nũcio ti mũbango wake no assuming nĩ ekikari kĩrĩa kĩa determine muno nĩ rĩrĩ mwanake agatake newa nĩame hakuhĩ nake tondu hangĩkorwo hena andũ mateiyũkĩtie mutumia wake family-inĩ yake mekwanjia kũmuonia teenager nĩ athi kwao agathondekwo tondu na gũkũ atũreheire mathĩna maya nĩ magambo nĩkĩ atĩa nĩ athi kwao ingĩra mũndũ mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kũmenyeka wĩ mũndũrũme niguo hĩndĩ yaku ya kũmenyeka wĩ mũndũrũme ti tondu ahikanirie nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moka na ũkarũgama na ũma na ũkarũgama na mũciĩ waku ũkaigua ndamũhikie gwĩkwo wega kana gwĩkwo ũru tondu oguo angĩmenyerwo nĩ nyina ona gũkũ no ũmũmenyerere ingĩenda kwĩra mwanake he andũ agirwo nĩ kweherania nao na andũ arĩa agirwo nĩ kweherania nao nĩ andũ arĩa mataramwaka tondu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũgwati kana ũndũ mũritũ nĩ ũkũbatara andũ arĩa maragwaka nĩ acio na gĩthũngũ metagwo support group andũ acio maragwaka megũkwĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũkũria gwaku no ende tigia guthukia gwaku angĩkĩigua kwĩna andũ arĩa maramwakũra handũ akũmwakari nĩ anjie gwĩtenga nao na ti kũmamena no anjie gũcaria andũ arĩa mangĩtĩkania nake hau no mũndũ anyitanagĩra na hoi Ngai hau niho mũndũ anyitanagia na andũ arĩa maũndũ ma ũrigitari akamera rĩu niĩ nĩingĩenda kĩrĩra kĩanyu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa aritũrwo nĩ kwenda ũmenyo wa ũrigitari akagĩa mũndũ angĩhũrĩra thimũ hĩndĩ ĩrĩa abatara mahoya ageta pastor niguo na niho tũgũcoka kũrora tũgĩcokereria nĩgetha tũroe mwanake ũyũ gũikara atĩa na ndarĩ na mutumia wa ũkĩmũingĩria mabata make ona ma kĩmwĩrĩ tũcoke tũkĩigue egũtwarithia mũtũrĩre wake na ciana na kĩhiko kĩerũ na njĩra ya atĩa tũgicokeria thĩinĩ wa ikereka rĩu ingĩ tũroka ndũgaithie kũraihu ithuĩ twĩ haha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twebanga o wega